Wasitaka tu mwenye tioga niko hana pia Liz. Ndimwega muno Geji, ndimwega muno. Karibu sana. Asante sana. Yes. Yine kenaga mwana wa gatatu. Tondu ni tuhera atumia kanya. Atumia wage akuhiho kanya gushirane nituko tumuhatiririe. Niguo. Yes. Kuhana tia. Gutiri na uru na no kwenda gucokia ngatho kuri Inooro TV na athikiriria itu na iroreria itu na kuga ningenete gukinya guku kwa Inooro. Yes. Karibu sana. Asante. Ni wakinywa tumai. Ndanywa tumai na ndakena. Nda enjoy bad ya family imwe. Ndegwa ndimurathime. Yes. Kone na hali ya riri, na hali ya Golifa. Golifa gili tugagira ku monyo. Ndio hetukite. Ni uhetukite munyo. Kore na kuaga twena. Na kuaga twena. No tucoke magithi marugaruge no moke matwike mariganĩtie na andu metagwo athi na kure ugo kuria wodi yakwa irikiririe wodi ya Karimoni. Yes. Riu ri ndakuna ni Liz. Yes. Maritwa maki njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Mbugua na andu aingi manjũĩ Liz. Liz ni nickname na nie ndi mutumia ndina family na kama gĩthĩnji witũ njiarĩirwo kaunti ya Murang'a. Itura ritagwo Kinyona kuria Gikoe kwa heho. Gikoe ni kuri heho. Kuria kwi heho fiu kuria kwa Macani. Na kuni kwa ndathomeire gicoka ngithie cukuru. Rita mukawata Kinyona kana Kinyona? Kinyona. Kuria kwa mbari ya Njiri. Kuni kwa gwitu. Na ngithomera ku primary, ngithie secondary ku matura ma gwitu. Gicoka ngiuka gutwika mwihangi guku Nairobi. Ndehangagira. Mana mwireri na gwa thiaga ngia kwehania ni ukuhuta. Niguo. Yes. Nigo ewe PA wa Mheshimiwa Sabina. Na Sabina tuko kire women rep kuria kundu gwitwo the county. Murang'a the county, yes. Haya, not fana bagukinya ndikwenda kwamba kumenya ugikura ri wenda gwatuka ki. Taru ndona tu thukuru mundoragio wakura ri wathoma biũ wakenda gutuka ki wikaire kanini tacoke kuria thukuru wa njira itagwo atia? Gĩthĩnji ndathomire cukuru itagwo Matu Primary School. Na ndo mundu angirika itagwo Matu. Ni Matu. Matu tamare mambura. Na kuni ko ndathomeire na rĩrĩa ndathomaga ni ndathomire nderetwo ndi mukristiano na ndathomire ndi mwana ureretwo ukristiano-ini. Koguo maita maria maingi ni ndakoragwo ndi mundu wa kuga marebeta, mundu wa nyimbo cia kugoca Ngai, mutongoria. Ndambĩrĩirie na Sunday school, ngithie ngũrĩte ũguo ona ndi cukuru no ndathi kanitha-ini, ngithie brigade, ngĩrĩkia brigade, ndauma brigade ngijoin youth, na hau niho mundu ambagĩrĩria kũigua uria muturire uramutwara. Nie gĩthĩnji ngĩkwĩra ma nie ngĩkũra ndoĩ ngatwĩka mũhunjia. Nie ngĩkũra ndoĩ ngatwĩka mũhunjia tondu ndarereirwo gwitũ nĩ bani tondu na andu a gwitũ gĩcagi-inĩ manjũĩ. Nie ngĩkũra ndakũrire njũĩ atĩ tuokĩraga rũcinĩ kamũira tũnyuĩte cai twambaga gũrokio kanitha-inĩ kũhoya rũcinĩ. Kanitha wari hakuhi, otherwise ona safi cia kanitha ciaigagwo gwitũ. Nie ngĩkũra koguo breakfast kamwira munyuĩte breakfast muthi Macani twambaga kũrokio kanitha-inĩ kũhoya. Koguo nie ndarerirwo wega na ndarerirwo ndi mukristiano. Ndirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ndoĩ gũthiĩ gũthoma na ndathoma andũ arĩa ndatũranĩtie nao role model yakwa aingĩ marĩ ahunjia na marĩ arata aitũ. Koguo nie ndakũrire njũĩ ũguo. Ndarereirwo kanitha-inĩ wa Anglican. Maitũ agĩtwambĩrĩria kanitha-inĩ wa Catholic tondu nikuo akoretwo ahikene. No hindi andu kanitha-inĩ wa Catholic nkwĩragwo gũtihonoka. No rĩrĩa twakinya class 2 agĩthiĩ kanitha-inĩ wa ACK. Koguo nie njũĩ kanitha-inĩ wa ACK nikuo ndũrĩte na nikuo ndereirwo nginya ngakinya hau nginyĩte. Kiria baba wanyu akĩragwo ĩkaire kanitha. Reke njuge ni ona ndirĩ mũndũ ingĩhota kwĩra baba itũ ahanaga atĩa tondu baba itũ oragirwo tũrĩ ciana nini na tũreretwo ni mamu witũ as single mother, as a window, na atũrerete na njĩra njega na kũgiginya na kunene muno. Kunene o kuria gwĩtagwo kunene. Ni ukuona mutumia watigwo na twana tunini, ni ukuona mutumia watigirwo biribiri. Otherwise ithuĩ tũciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja. Na niĩ gĩthĩnji witũ niĩ nĩ thiĩte ngathoma kuma form 1 nginya form 4. Aya angĩ gũtirĩ mũndũ thiĩte tiga karĩa kanini
niko turahotire guthomithia tunyitanire na my brothers turahota kumunyitirira turamutwara cukuru arathoma na runginya ni akinyete kwandikwo kogwo nie nie njoi murango wa secondary school ohana atia gwitu na ruka ukanini aya angi matiwe agiona ni matigire cukuru mahote guteithiriria mami guthie guthukuma ahote guturira kogwo matiagire guthoma tondu matiendaga ni mathina maria mari gwitu mucii na tondu nwakeigwa mami tu atigitwo muiritwo munini akirera ciana kogwo monire kaba manyitirire maitu ahote guturira na nigetha hihi nikio Ngai atumire ithu twarerwo tutwike uteithio nginya uteithio-ini wa family itu mama ni ari hada ici leke ngure githiji ndire na aciari after baba itu gukua mamu witu ni tondu wa mutumia atigwo mutumia ni akoragwo na maundu maritu muno hindi maitu itu atigirwo ni kwageire na ngucanio ya maundu meri matatu mara ni migunda mara ni wingiriirwo na reke ngure githiji witu mutumia munini atigwo na ni gwenda kumiriria atumia aria makuagirwo magatigwo wambagiriria kuonwo ta watwika mundu utari na kiene thini wa muci uria uri thini wa itura andu mangiaga gukunyita wega ugakua ngoro kogwo maito witu na kuginyana kunene muno ni ageire na tumaundu twa gukorwo ni kwambiriria ngucanio cia migunda ni kwambiriria kwirwo haha niho wagairwo haha tiho haku na in the process ya maundu mau develop etagwo high blood pressure egethi gutengera thakame ni gugitindaga o hindi waikaikara ni kuri mongirari miraciana no ni mutengeririo nie ngikura ngurite ngikora gwitu gwina tumacira yani tufeca tuothe athukuma maturaga mathia gutengerania na cira kugayana migunda ni ciathire cia ikurukire haha niho werirwo haha tiho kogwo mami itu ni agire na ihinda iritu agia blood pressure yambatirire tutekumenya onake atekumenya nginya igituika hypertension iria irehaga murimu wa kugwa kwa higo kogwo all through tukoretwo ithuĩ tugitengera thibitari in and out na tutire na mbeca otherwise ni kuhaso na ona andu a kanitha-ini na andu aria maturũgamagĩrĩra hindi iria twabatithagio aria njui na arata a haraihu acio nio mari aratega a maitu gukira andu a family acio ni mamunyitirire na njira nene muno na riria riu higo ciagwire hatiari no ndungi tondu ni athire kwa miaka mingi akihurukio ni mwathani kogwo kwa ihinda riri ni tutikoragwo na aciari na macio ni mathina mamwe maria matumite tuike kairitu kia na hinya uri ngienda gukwira githiji ni gukinya hau nginyite ni ndingiuga ti uria kwiragwo ati mundu aranyitirwo ni mundu guoko arakinya hau mathina maria ndonire gwitu ndi munini nimo matumite ngekinyira na ngarugama na ngatwika muiretu na mutumia ukuhota kwirugamia ta mutumia mutongoria tondu ni ukuigwa maitu okaga nginya akarimirirwo twi hau tuthiete mugunda ni kurima murarima mukona mundu ni okarima na kaburi ga baba wanyu ke haria mukerwo gukuti kwanyu umirai kogwo mami itu ari mwihorereri muno otherwise ni ona ndikyo ndatukirie tondu ni ngota kwiyaria na ni ngota kunegena gwakinya ni kunega ni nguga haha tigo harathi no maitu ari mutumia atumia aria ahoreri kogwo atwiraga riu tutigucokaniria naya agaikara thi akahoya agatwira umirai tuinuke kuhoya oyo ni ugwa kwiragwo ndi undu ngi njuyo mahoya maitu itu ni gwaturerete no ni tondu wa kugiginyana kuria giginyanire githiju itu ni ndakiraga ngauga ni ngenda gutwika mutumia mutongoria kana muhunjia ungihota gutetera atumia aria angi na ciana cia ndigwa nikio nginyite hau gana ni ruritu ni kuna tado mundu aragerera thina tocio thaa ici hari ari ndimwira atia ni gwenda kumwira ndukaneire na ndukanenyarare ni tondu wa hari uri na ndukanaigwe tokinyete mwisho kwi atumia hihi matigirwo ni athuri ao na ni manyamarĩtio muno gwenda gukwira ndukemene rucio rwaku ni rwega gukira umuthi maitu witu korwe muoyo umuthi amenye ona ni ndaingirire gitie nginya bunge ngwiciria angeriuka angigwa akwe fiu
tondu gutire hindi ari eciria ona gwitu gutire kwage atiga chairman wa munanda ona muheriga-ini gutire kwage nginya chairman wa muheriga kogwo ingera andu aria mehatikaine kana aria maraigwa maundu maria ndiraria ta maramagera matikamake na meyumirire marugame ta mwana wa kahii ithu twiragwo urugame ta mwana wa kahii na marugama maisha mao na uturo wao ti hau mari uturo wao ni ugakorwo wi mwega Tabituke haru no arikia thukuru form 4 wina gisia guthi college gugucoka withiete nigetha wikore nginya ugekora bunge reke ngure githiju itu ni ndarikia form 4 ona form 4 no nyambe njokerie ngatho mutumia omwe wa itura ria gwitu onoko ti itura hau njikaraga ni kanitha-ini twamwitaga mwalimu Susan wa Njuguna mwalimu Susan athiaga agakomba mbeca akarehera maitu itu andu are thukuru na tondu ciana ciake ni ciathomete no igwa gwitu gutiari na githomo we ni amenyaga bata wa githomo ni no njende kumucokeria ngatho muthenya wa umuthi tondu ndarikia guthoma nake ciana ciake cigikorwo ni ciathie university na colleges kogwo ari na ihinda iritu ndangiahotire kundeithiriria ringi no ni ndi hau ngikira ngimenya gwitu andu mauma cukuru warikia class 8 ni ugathi ukahika ugatwara ugatuma Serahani tweragwa Serahani ugatumithio uhoro wa gutuma nguo uhoro wa ngawa njuiri maisha maku magakinya hau no mutumia ucio ni aringiririe maitu na akimwira andu are cukuru na andu are cukuru ndarikia ni warikia form 4 ona wina maratathi mega no nduri no ndungi ni ndenyitithanirie na gikundi kiu ngite ku gwitu gietagwo Gikoe self help group gikundi kiu yaitaga miti hindi ya Wangari wa Maathai mutigaire na hurukia uhoro erite andu meyumirie manyitane mambiriria guita miti ni green belt nigetha andu mahote guteithika na matura maitu maikare wega kogwo riria ni ndakirire ngiuga tondire na mbeca na nie twathia gutua macani twathaithe githiji twathia gutua macani kwa muthuri wetagwo Sege wa Irisifa kogwo ndingihotire ngi gukinyia mbeca cia iria mendaga kogwo ndaikarire thi nao ngimera nie ndirihota kuruta mbeca iria muraruta no munjitikirie ni ndeitagiriria miti ino yanyu mai kurihiria mbeca iria marutaga cia mweri kogwo nie marutaga mbeca kana marutaga ciringi 100 ria 50 na ni ciagaga na ni icio ciari mbeca nyingi kana ciringi 3 muthenya ni atiriri mbeca ici nicio muraria nicio murahuthira kwanyu muci iria mwathukuma na tucani turia tunitu no igora ndakwira gwitu kwari kwa macira ma migunda kogwo tubeca turia tuothe tuonekaga ni muteng'eririo mwene kogwo iria ithuĩ twethaga kwirimiria ithuĩ twathiaga kugurithia maitu itu irio nigetha hote kure na aria angi mari akuru nao ni magire na family nao mena ciana kogwo twarerirwo ta family mwe nginya aria mahikanite twanyita kogwo kwari na kukinya kunene muno kogwo ni ndanyitanire nao ngimera ni ndithia rui ndaumiraga macani ngatwira ng'ombe hwaini ngambiriria guthii rui ngaitiriria mai miti iyo na ni ndaitiriria kwa mieri eri mweri wa gatatu niguo andu maumire kundu gwitagwo Kigumo division andu aria mandikithagia ikundi na andu aria mari na uhoro wa kurora ikundi uria cireka magiuka kurora gikundi kiu uria kireka riria mokire magiuka makira kwari na andu aingi makiuga ene gikundi marugame riria marugamire nie ngirugama makirigwa atiriri mutumia mwakirigwa atiriri gaka kairitu ri we warugama we wa gikundi giki njuga ndi wa gikundi ona ndi member wa guku makirorana na aria mokite nao magitheka mutumia cia kiuga atiriri ona tiga ni haria nguhutite muno ri nitungiaragia ngimwira atiriri ona nitukurugete gakima reke thie ngakwe gakima riria twathire ngimuhe rugano rwakwa ni njui kwiaria githinju itu ni ona ingithie ona Githumo kura marago matikuhe Jubilee tungihe opportunity ni hote kumariria ni ndathire na ngiaria na mutumia ucio ngimwira maitu ni ndirathomire nginya form 4 ndiranyitire hana na riu no iguku gwitagirwo miaka iri nigetha uthie university kana uthie college no na ndietereire ati ni ngathie tondu na gutire na mbeca but given opportunity ni no nyende guthie na mbere na guthoma hau ni ho anjoire agithia akinjethera muthungu ucio akihe scholarship ya miaka 3 akindwara cukuru etagwo KCITI kuria ndekire programming yakwa ya mbere ndeko cukuru ngimenya gutire mwari wa nyina na mundu kana nyina wa mundu cukuru kogwo ngiambiriria kwihang'ia ngimenya Isiri ni kuri thoko nene ngimenya kwina makanika maingi kuria Isiri kogwo ni ndathiaga Isiri ngagura thogithi ngambiriria kwenderia andu kururia ku ngendagiria mechanic na hau niho nie muturire wakwa ambiririe gucenjia
koguo ni ndirarihirwo cukuru na nie ni ndambiriria guthukuma kuheo tubesa twa thogithi koguo hau ngiambiriria kurihira kamwana karia gaitu kanini cukuru tunyitanire na my brother uyu ungi sorry na during the process ndarikia rira twa graduate nie ndathire mukawa-ini town tukiria muthuri agiuka na ni muthuri mumiru etagwo Kirimi ono muthi ari omuoyo ndiamenyaga ni CID oka makiambiriria kugucaniria ati aneanire mbeca nyingi na niekwendaga change no tondu ndauma na kibau na nie ndire okaire tu innocent nie ngimura atiriri sorry eke nguteithia na kibau giki tondu muiretu ucio niaikarire agucokerie mbeca ici akinjuria wikaga atia ngimura nie ndirathomagira iciri na njikite no riu ri kwa ihinda riri ndirendia thogithi ona nicio ngugirite akinyona na karatathi tondu ni nderitwo riu tiga iciri tauni woka ni ukwenderio thogithi wega akijuna ni uthomete ngimura ni thomete hau niho maisha makwa macenjeirie akinjoya akindwara Mombasa Road akindwara kambuni etagwo Punchlines ri marutaga wira wa usafi wa security documents twasafaga sheki na maratathi maigeranio ya mitihani house na ado koguo hau niho ni ndagire na opportunity ngithie ni ndaheo nginya computer ni ndamenya ni gukoragwo riu ono horo wa Facebook ni gukoragwo 1 2 3 na nie kwihanya wakwa ngingira Facebook na ngiambirigo kwandikaga ku during the process kam mwaka wa 2010 mundu mwe andorete ogwo agithia akira maitu wa account ya Murang'a Sabina Wanjiru Waceke ndironera kairetu Facebook-ini na kairetu kwa ndionete ta muhana-ini na ndiraka umete thutha ndirakora kundu karathiete kwaria ndiraiguire murari undu umwe nima ni muhana mundu ucio riria njuriririe mwira atiriri maitu wa account ri tuciaritwo itura rimwe no ni hindira ndari class 3 ali class 8 no ni twaugaga macairi nake no ni ndire ndamuona ringi akinjira ni ukenda kumumit ngimura no nyenda akinjira atiriri wathi Facebook ri o send request koguo ni nda send request ni hau niho ndambaniririe riu na maitu wa account hindi ndari maitu wa account ndari maitu wa account ngithie ndamuhe karugano gakwa akinjira ni wona ngwenda guguteithia nguthomithie ucoke thukuru tondu ni ndona wina kio kio horo wa marketing no nguteithie nguthomithie weke marketing nigetha uhote gwiteithia no teithie nginya ciana na ciana cianyu hau maitu wa account ni ngamuhe pongezi akinyambiriria akinyonithania na andu a media akinyonithania na andu aria mekaga gucafa maratathi na ki ndambiririe hau ndaruta wira o githomaga niguo 2012 akiuga ni ekwenda kuhuranira giti kia maitu wa account kana kia mubunge wa account ya Murang'a ndaruta ndo twamenyeranite na ni anyona uria ndireka akinjira no nyende tuthie nawe turutage wira hamwe ni no guguturini umenye uria njikaga na githie witũ maitu anjoire ta mwana wake tiga ta mwari wa nyina mwana wake twathiaga nake agathia akanjira geithia andu aya ngamageithia twathie na hau mbere akanjira andu matiragwo meragwo wathie mekeo eko no twambaniririe hau na riria acagurirwo ngwenda kuga maitu account no maitu no ria teti mekaga siasa na andu magacoka makamate maitu ndandeire na andu arire ngiandikwo bunge ngituika PA wake thiini wa bunge ya bururi wa Kenya no hau akigea na giti kinene gia chair of education koguo ni ndiragire na opportunity njega na opportunity nene ya kuingira office gutire office ngithie kuingira njurio wiru tondu turakore tumenyanite nake koguo ni muturire wakwa wambiriirio guo nginya ngakinya hau na ni njokagiria Ngai ngatho Naigua mugeni ratini yake guku thini wa studio kira gitumaga wone tukirehe atumia tukamarehe kumakunguira metangatha naigua kuria imite gucio na ni waigua rugano rwa kuhutia ikorana kiria kana woni thie Facebook page yakwa Njoroge wa Rĩnji reke twaranirie kana gĩtuĩkia cira tugerie gukunguira ngathera tune muthenya wa umuthi hena mundu maingi muno arenda riu ni arakitigire wira gukorwo ari PA ona kenenda gukorwo ari mutongoria tondu mundu ndagituraga ugithaithitwo ugitura hau ati hindi ciothe no kurerwo ona mundu ona nyongi ni tiganaga na kuonganira tuika ya kwirera
na kwiragwo modo akinya hau akinyaga kana aruga gikiro kiu kingire onake ni ingire kiharo acindane na ari angi ngumuria mathina maingi muno makoraga atumia makenda kuruga mutongoria na niki kiratuma Philipstone na yetu nini na ari makinyitie miaka ya gukoro makeo bakiaginya takura matinda gukoro makiyukia itura cio tongoria kwa mathina makoraga atumia hihi agikoro ari mundu mangihota kurwa namo hihi ciria tuko tukirora muthenya wa umuthi tondu muthenya wa gatatu ukoragwo wi wa kurongoreria ngatha citu na atumia iturira tumehekanya muhote kwiitura na kwiyaria riu ri no wakingira piera no waruta wira waruta miaka yothe ri rarizainire niki kama uni kwenda gukwira undu ngenaga no tia mbere kwenye kama sorry ngenaga no niki ni kama una njoro yes ana ninyonaga makigeria kubita njoro gasikarikana ni rangi wa besha thank you yes githeji witu kwirago yahota kwirerera rukoini ikaga kuigana koguo na ni undu uria njui ni ati ni opportunity ngai akoragwo hete mundu ya guthie wirere ukaigana ndakwira ndari hasura na ndi hasura ini ni ndagitunganira muthuri na tukigia na mucii na nie twahacurire nginya tukihota guthie kugura mugunda na tukakorwo na gikaro gitu kuku thini wa Kiambu County Kalimoni Ward na kuu ni kuo gwakwa na kuu ni kuo kwa ciana ciakwa na kuu ni kuo mucii wakwa koguo opportunity ndrahetwo thini wa county ria ndaciarirwo kuu ti kuo gwakwa tondu gwakwa ni Kalimoni na hindire ndi muikari wa kuu Kalimoni na nie ndi muruti wa wira wa PA wa mheshimiwa Wanjiru Wacege kwina mathina maingi turahotaga guteithia thini wa county ya Murang'a na mangi ndirathiaga ngahota kumenya korwo ni nie nyuma haha hagirekikirio itura ria kwari na mathina maingi githeji witu na ria njikarite ku ngauga atiriri ona ingitwara utongoria mwega wothe ndwitirire Murang'a na ti kuo ndaraga na ti kuo gwakwa ni guku ndiretaka mucamanio na ngihoya Ngai ngira Mwathani we ni wi kuria undutite we ni wi kuria unginyitie na ni wi kuria ndore indu ringika mwega na wa gitio na tondu ni kurerwo ndirarerirwo ni maitu ndirakinya hau ndirathomithio na nionete utongoria tondu ona niwe wambiririe kunjira na lizi tondu riu ni ndorona maundu maria ureka korwo kwagia na atongoria tawe thini wa Murang'a County ngwiciria andu manginyitanira uguo no mateithie ngimura maitu umenye gwito ni Kiambu County tondu ni kuo riu ngikaraga na ni kuo ikite koguo ngimwira njetikiria tuthie ngathondeke itura riakwa rina mathina maingi muno na nikio ndiraiguire ndina murigo wa kwenda guka gutuika mugambo na muteithia wa itura riu ritu ria Kalimoni ru Kalimoni urenda ki Kalimoni ndirenda giti kia MCA na giti kia MCA kwe mundu urajuririe uraregire guthie kurugama giti kia women rep kia buneke kana kia member of parliament angikorwo rakoretwo we PA wa county yothe ya Murang'a no ndimwire undu umwe gutire mundu ambagiriria muti na rugongo mundu ambagiriria kwambata muti kuhaica muti kuma na kianda na tondu no kurerwo ndirarerirwo na ngathie menyete tumaundu twiri tutatu na ngamenya wira wa MCA ni uriku nikio ndiraiguire ngienda guthie gutuika member of county assembly wa gwitu ward itu nigetha tuteithanie nao na githiji itu njiraga andu giti giki kia MCA tikia mundu fulani ona tituga giti kiria kia Liz giti kiu gia MCA nikia aikari a Kalimoni nikiao no gwetha methaga mundu umwe makamu ora gwate matiko muthuri mawega akarora magetha mundu ngitwika mugambo wao kana mundu ngitwika representative wao thini wa county assembly nigetha rehe maendeleo kajira mathina matatu marebe ku Kalimoni nigwenda gukwira twina thina umwe thina uria main ku ni farafara na twagia na thina wa farafara matura makwa ni matiganite tondu raigwa Juja constituency na Juja part of my ward ni in a urban area koguo ku ni thina wa farafara ku magithondekerwo farafara ni sawa Kalimoni kwa jajitie ha reke githeji tu Kalimoni yambiririe riri nuona umete kana ugithina Nairobi haria Toro station waikuruka hau kianda hero weru itagwo rurero hakanitie na Theta rweru wa Theta rugaikuruka rukagayanio na ruria rungi rwa Ndarugo ukamioya kuma we mwena wa Muigaini ti mwena wa Juja ugaikurukania nayo ugathie Juja farm ugathie athi wathi mwireri
ikurukite tukagayana na gatwenyaga wajira rutheno mwe wa mbere ni bara ino mwe ni bara ando aikaria Juja Farm tondu ku mena migunda na ku acio ni arimi mena thina wa bara mena thina wa urimi ni makwenda gutuika empowered no urimi wao kwina thina wa mai Odo ngirira cokire kumenya ni ati ni gukoragwo na mbeca cia thirikari na mbeca ici ciagirirwo guka kuheanwo andu matuike empowered tondu na taru andu for example gikaro kinini kia he gikaro gitago itoretagwo Muigaini ni ha barabara-ini Muigaini ta bedroom ya Nairobi tondu andu aingi marutaga wira Nairobi no mathiaga gukoma ku Muigaini tondu ni hakuhi na barabara no gwenda gukwira atiriri andu aku barabara ni thina wa keri atumia na mbeu njithi na pato tondu gwiragwo 30% ni gukoragwo na thuru thiini wa ikundi githinju itu matikoragwo makimenya access ya mbeca cia thirikari kuria ciumaga na koguo ni data MCA wao ni guthie kumahangira na gutuika kwiragwo communication is power kumahe uhoro wa kumenya kuria mbeca ciumaga no ria tungi empower andu aitu na kwi andu mokite ku maria ikari tondu ni makite kwina angi mokite ku tondu ni maretha kibarua maria ku ni gukombora makomborete koguo ono ni party ya andu akarimuni na ni mekwenda gutuika empowered tondu ngigithondekera barabara andu aria marakoma ku ya nginao kwina itura riakwa wodi yakwa ni tofauti no rio ngiuga wodi rege ni tondu aya mena thina wa barabara aya mena thina wa mai amena thina uyu no ni njugite gutuika mugambo wao ngiganyitanire na governor uria gathurwo 2017 hote kumarehera maendeleo mega tuthondeke barabara citu wega barabara ti option barabara no nginya uthondekere andu no njugaga atiriri githinji witu utuika mutongoria kana guka guthondeka barabara to uthie tondu kuria ni guthie na mugambo na ti guthie bara tondu no githie ugagite uthie bara but ne njugaga thie no nginya tume mundu muthomu ukota kwandikira andu akarimoni proposals kana request ya kiria maretia nikio ndiraugire mangihe opportunity no hote gutuika mugambo wao na hote kuma represent kuria thini wa county assembly ya Kiambu wega thank you ni ndo atariria wega muno na kireke nyambe nguria tiriri mundu mutumia ukingira siasa-ini ni hokagwo ndoro ukira ria mundu metaru igwa ni ngori kuruga magwitu ikini githinji tureke ngwire gwiciria okorwo kwi undu muritu na nikio atumia na yuthi aingi metigagira guthie utongoria-ini na uteti-ini ni maundu maria tutunganaga namo na ndingiconoka ngwire ndo ya mutumia ni mutumia no ni turaugire ni tugucenjia tutume atumia itu tutume ndugu na tumenye mutumia no atongorie na mutumia no atuike mundu mwega githinji ndira mutumia auga ni guthie utongoria-ini undu wa mbere ahuragwo urutagwo nguo ukambiriria kwirwo maundu ona utari waigwa makumenyaga nginya makamenya ona kiria utari uraria na kiria wirigiriire gukaria kiria uraria wa mbere andu aingi ni makoragwo na meciria magwiciria ta mutumia atuika muteti tatuika mutumia kihunguyo niguo nguga no uguo tiguo kuri na no twende gucenjia meciria maria marikuo hindi ya tene riria atumia matahetwo opportunity ya gutongoria ndimwire mutumia ni mwega na mutumia etha na micii mingi irugamite tondu mutumia ni akoretwo kuo na ni akoretwo agitongoria githinji taru ndathiaga ndatumwo kugira iria ndi gicagi na tondu gwitu na tutingiahotire gukorwo na ng'ombe koguo ni kwandika twandikaga iria ria mweri wathi ugetana tondu ni uretigira nginya kurio ni ngui ugetana nyina wa Kamau ni muthoni ndatumwo ngire iria muthuri akaumira akauga atiriri niiri no ucio retana ni ng'ania atiriri ene matire kuoi no kwendaga atia waigwa we niwe muthuri wako no akwira ene matire kuoi ngumwira ngwendaga iria akaja nyina kama ruga moria ene matire kuoi no ukire kuoi no iria ngwiritwo ni rigutigwo akinjire ene matire kuo we aramaanisha mutumia wako niwe mwene ndari kuo nwanyita koguo ri atumia matige kwiira na athuri matige kuira atumia atumia moko tongoria-ini o athuri maiguaga ati mutumia ndari kuo mwene ndari kuo yani ona uthiete gucera mucii wikarite gwira gwati tondu ene matire kuo ri ngugwikirira o kajuici gaka kana gacoda gaka kamwire mwene okete akurugire ki gacai no nyende andu aitu mamenye ona riu
ene mekuo ne atumia na ne watumia atiriri nego kulikira kamga thomete ndumiriri nyingi muno cubitwo ha Facebook page yakwa we kuria Murang'a we PA muratwarana na mheshimiwa na ugakiona kuria ni gukoragwo na haro cia utongoria kaunti ya Murang'a ni wekaine haria gitini kia governor we kuori na mubunge wake kumwa gutire ikihitho ni gukorire matihota na matiratwara niko kwena thina wa utongoria ningero cokorere he Kiambu ona gukuria na thina utocio riu we mutumia he maundu mungeta guteithia kunina kana kuhorohia yes ngoi cikoragwo nigwenda kwira ginya thikiriria ginya we mwene nie ni ndiraikarire thiini wa kaunti ya Murang'a ndi mutongoria na ndi muruti wa wira tondu hindira watuika muruti wa wira na mutongoria ni urathi kwariria muingi ni uranyitirira munene waku he maundu ndathomire na maundu mau ndamathomire muno hindira maitu wa kaunti athire kugia na kana ndatigirwo kaunti mieri 3 ndimunyitirire na ni ndathomire maundu maingi mau urauga ma bara cio tongoria no nyende kwira atongoria itu akujeri to Murang'a county na atongoria itu Kiambu county gutiri undu wi thoni tondu uria makoragwo magika tondu ngwenda gukwira undu mwe nie ta de Elizabeth na inyuĩ ni mwoka kurwa inyueri nie njugaga ungiagiu na kirimu utuikagwo kirimu tondu wi mutongoria wagirwo kuruta mbica njega ya utongoria na kumenya giti kiu ti giaku giti kiu ni kia muingi no chance makuhete ugaikarira gutangikorwo ati mundu ni agioka gugwikia kara kanua ndwagirwo angikorwo wewe mutongoria na we muikariri wagirwo gwitindokirwa muno no ria wiko tondu nie ndita mutumia mutongoria ndwikaga mundu wa kurigwa atiriri ukunyitanira nau no ni undu uria njikaga no ria ingikwira githiji taru ona guku gwitu Kiambu kwi bara ya ayeri no ngwire undu mwe ndaugire ndita mutumia mutongoria nie ni wira wakwa nguthie ground yakwa ndute ground njega o marwa maiganiari ni mari ukakarimo ni mone atiriri kwina mutumia mutongoria na mutumia mutongoria ena group yake na group ino ni ndirathi ngimataraga bara ti njega thini wa county koguo ri onio mekurirwo tondu andu aria ni ndirathi generate na ngamera thini wa constitution citu ciugite wira wagirwo kurutwo no civic education andu itu mathi makimenyaga civic education ni mahotaga utofautanisha bara na we urarua we ati tondu urenda giti kinene kana we giti-ini kinene ndirenda kumera atumia ni mohegete na kura nyingi cikoragwo na atumia na we urarwa regi urarwa na professionals mego kama kwirio no rigani atiri kwina wajiko wa mashinani no ria niwe uikagia kura na no ukeyumiria koguo nie gatagati kao ta mutumia mutongoria nie mundu wa bara tutingihota kunyitanira nake koguo nie ni kurora ndoraga cera cia mundu kana maundu maria areka ngamenya haria nguikara no ria nguruta wira thank you munareke guthomera ndumiriri cia andu aria marakwirorera Rose Wanjikora igatiriri madam ucio ni encourage muno tondu muturire wakwa ukoretwo uri muritu na no nyende tuonane nake haya uyu mundu gitwo Sarah Kennedy akaiga njoroge rugano rwa Liz ni so inspiring ndaigua tha muno na arikorwo maitu no aheo na riu ahote kumuiga wega kana no akorwo ariho ahote kwena uri ngeta kumuiga wega mwire ni anjikira hinya muno ndi a young mother shene young mother nderetwo Ali Hussein kuma kundu gitagwo Mangu Gatukuyu mutumia cebite kurayama by the way ni mutumia kana ni mwireti ndi mutumia ndio ndo bale kiuritio cira Ali Hussein walicokerio Santa Nyash kama uraiga Njoro na Liz rugano ruu ni rwahutia muno na ndaigwa kari ni na no nyende acoke ringi atutaririe turi airetu a Murang'a ni Nyambura kuma kundu toka harate Murang'a shini mundu ngikena muno Steven Njoroge wa Wanjiru araiga he ni imakura muno ati akosawa Ngai amurathime muno na ni arakuhoera Ngai akuhingiria matanya maku aranjireta Njoroge kuma kundu tagwo Kanjuire Al Kalau Esther Maciria kaiga ati ngeithiria mutumia ucio I wish ni ararugama gwitu Murang'a ni ngiamuhe yakwa tondu ndakena muno nginya ni rugano rwake ani maundu me kuraya nathani ligikonyo kiga rugano rwa ngatheo ya umuthi ni very inspiring ni maimite handu haraya ni magaida rithome atoi mirathi na mbere ona gwetha giti kiu tondu no ahote guteithia andu aingi mahote kugia na rucio rwega cio mundu tondu nathani ligikonyo Jo Modia ono akumaruiro aranjira Liz ni ukuhotana tondu wina ucamba passionate na courageous na Ngai akurathime ndo ya Ngai ndiuraga Rewel Muiruri iyo ngatha wira no ihote
wira ni ukuhota wira ani ndiroria wira haya gatha mudoriga etagwo Kamau gacoke njera igatire gathe yo iko muno no reke ndimiuria atiriri ugwo igate ni anyitirwo guoko ni maito wa country we no anyite mundu guoko na ri ndimutungire rwimbo rwa campaign ni wega Jendo iraroria haya ani kairo kaya mutimi shekwe muno John Karingo kaiga ametoka mbali isi ciothe ni ugucithoma ugithie Facebook page yakwa ni ugucikora uri andu maraoria kendore ina kiuria Karo Jimara igarugano runi rwa hutia mundu muno onawe wina mundu na uhoti ndungigite no giteithie guteithia mundu wina ngoro yakio no hote guteithia mundu wina ngoro yakio taru haya mundu ugitohana Nyambura kaiga the story is so encouraging andu ni marakena muno ni ndu wa rugano rwa kuria rwa hota kuhe andu mwihoko na ni wagitiro urenda gutongoria andu Kalimoni wita MCA wao koro he mathina ugereire gukorwo wi mutumia ukira korwo wi muthuri reke njuge he mathina ngereire ndi mutumia gukorwo ndi muthuri one taru umuthi muthuri angiumira hau aingire mukawa ete atumia ni arenda mamuteithie campaign gutiri muthuri wonekage na mahetia na gutiri muthuri utigagwa kiorotwo no githiji nie ona andu aria strategic kwa a campaign ni ndonwo na ng'ania thiko 2-3 ni arambiririe kumbo ni ng'ania ona cero ni oramuhenia ona cero ni oreka ona muthuri wake ni agutunywo mutumia ni ng'ania muno mu mathina maria atumia matunganaga namo kogwo kwina maundu maingi tutunganite namo kwina maundu maingi mathina ndunganite namo no ni egwirire de amwe abayo iria cia kwiyumiriria na ndereirwo thina-ini na njugite ni itwa mutumia atuaga kirega kwa mwisho muthenya wa muthi niki gitumaga igwe kwenda gukira rucio niki gikundrivaga niki gitumaga igwe rucio ngenda gukira njikio ni reke ngwire kama ukira gitumaga njigwe ni ngenda gukira rucio na andu amuranga ni moi aria ngoretwo ndi nao ona Kiambu aria ngoretwo ngiteithia especially ciana iria ndeithagia kuthomithia cukuru ni njukiraga ndwike mwihoko wa mundu tena mwihoko na jugaga ona ofisi ino ndiaheirwo ni undu ungi ndwike tu o mwihoko gathie ngaria na ngoro 2-3 makaigwa ni magia na kirigiriro ya gutura kana mundu anyona gatwika living and a walking testimony nino nyende kumiriria ngoro no utungata niguo tumaga njigwe gukira rucio rwakwa rukorwo rwi rwega na rwa mundu ucio ngi rukorwo rwi rwega jikarite guko kindu mieri 15-6 heka undu thomete andu ngara tibesha makoma kienda makao tu handu ha kuririra ni onete uguo hihi ni nyonete uguo tariu na niguo njiraga andu aingi mundu ni akuhuragira thimu kaigi no kuoya thimu yake ugeciria mundu tondu ni ndiratwikire muteti arahurira nigetha ahoe mbeca na githejini no ngwire ona andu aingi aria mahuragira majiraga ni ndina mbeca no ni ndina thina no ngwendaga mundu ingiareria njigure ingiigu handu ha kuririra koguo ni njuwi andu aingi mendaga tuti mbeca mendaga mundu kumumereria mundu kumuhe githuri giake aririreho kana muhe direction ya uria agirirwo ni gwika kama ino akiona ngai to muthenya wa muthi niguo ndamiona ndagwa mugia kumutalize lizi ni yako nanio nitagwa Elizabeth Muthoni thank muno Muthoni karibu sana ni wega Njoro ndagwa gitwa Njoro kama we niki gikibonete Kalimoni urenda gucenjia ni nyonete utungata tarakinyanira thiini wa Kalimoni ikienda gucenjia one utungata wa guthikaniriria utungata wa kuheana iteo utungata wa gukorwo wetiwe nyakamenyi we ni muikare thi mwaranirie na mugataraniria kuringana na uria murenda itura renu rikare koguo ni njugite tu ngwenda gutwika ndungata tugaikaraga thi nao na tongoria ku tuthondeke itura ritu thank you muno ndia na kiuria kingi no thank you muno kama no ndo waida uria rihana katore mutahinde ngi atwenda tumakiria kana ni mwana kiuria kia mwisho asa no kumwira kawina ko kahamundo gutakugeithia uriku reke njuge ni ngwendaga kugeithia aikari akwa a Kalimoni na kumacokeria ngatho especially ndina andu manyitiriire muno ona ndaga kumugweta na maritwa inywe munyitiriire na murandeithia ngai witu murathime na mwike wega especially ahunjia kwina na Bishop Karanja ni manyitiriire na mahoya na makanyitirira wega ndonye wa kuria Juja Farm ngai witu murathime na mwike wega na
andu aria tuciaranirwo nao ni gwenda kumacokeria ngatho onako tutiri na aciari rume kinyana ne matwikire scattered riu o mundu riu eragwo yahota gukurira hau amwe mekinyona angi ni mathiete kwiyethera matho ndimacokerie ngatho acio ni waciari akwa tondu ni tuciaranirwo nao na mutumia uria wa Joyce akindeithia etagwo Joyce wa Kaberu arutaga wira haria Keno FCDA ni gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya na kumugeithia na Ngai witu amurathime na mutewe. Asante sana, no tugwita ringi Muthoni nigetha ukio kiarani na andu a kuria